Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai. Wĩ mwega na wĩ mũtugi we mwene thayũ. We mwene gĩkeno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũigua tha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na gũtongorio nĩwe, na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Kũgitĩrwo nĩwe, Ngai kĩgongona kĩa ma, Jehova mũthamaki wa athamaki. Iguĩrĩra meciria makwa tha, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa tha, ũũtigithũkanie na mehia na mawaganu ma thĩ, nĩgetha ngatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Iguĩra famĩlĩ yakwa tha, ndanengerana mũtumia wakwa ndungata yaku moko-inĩ maku, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Gatũrũme. Ndamũtigithũkania na ũũru wothe na roho wothe Ngai wakwa Mwathani wakwa wa kuuma Kusimu, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kĩnyũrũri, kũnyararwo, kũgiywo meciria, Jehova nĩndĩmũtigithũkanĩtie naguo. Na tondũ nĩũhootanaga mũhootanĩre, na ndũgamĩte na kiugo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35, atĩ gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ Mwathani. Ũgariũrane na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ndungata na ngombo ya wĩra waku, na ũmũhootanĩre, na ũmũhe thayũ, o na ũmũhe meciria mega. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Hootanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na aya tũgomanaga, na aya matuĩte matua kũrũgama wega-inĩ waku, na aya matuĩte matua kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku. Na aya matuĩte matua kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Methwo irabu-inĩ matikuonekana aya, methwo mĩcemanio-inĩ ĩtaratĩithia Ngai, maruga-inĩ ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, aya matikuonekana na tũtikuonekana. No metherwo kiugo-inĩ gĩaku nĩ mekuonekana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ megũtegwo mĩario. No wĩ Ngai, o na manyitĩkana, o na twanyitĩkana, tũkũnyitĩkana nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtikwaga kwaria kiugo gĩaku, tũtikwaga kwaria mũgambo waku, nĩ tondũ wa kũguoyohio nĩ thĩ. Wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngari ĩrĩa ũtũingĩrĩtie nĩ yaku, wĩgocithie, we nĩwe ndereba, we nĩwe maũndũ mothe na nĩwe ũtũkuĩte. Ndũngĩreka tũrike marima-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mĩigua-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mũiyũro-inĩ wa maĩ tondũ nĩwe ndereba witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited, Na ndakĩhitha guoko-inĩ gwaku. Thũ itirakoma, no wĩ Ngai. Mũthamaki wa athamaki, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ nĩwe twanengera. Arahũra itugĩ cia gũgũthaitha, arahũra aruti magongona, arahũra andũ arĩa magwĩtigĩrĩte na makwendete. Mamomore magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano, matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ Caitani, na matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ ndamathia igũrũ rĩa kiugo gĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha ithuĩ, ta kĩgongona gĩa Theophilus, na ũtũhe hinya, na ũtũhotithie, na makĩria ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Mĩarĩrie-inĩ itũ, Mũthamaki wa athamaki, reke tũkũgoocithie. Tũgũtĩithie na tũkwambararithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩnjũĩ mũrĩithi mwega nĩ ruo, nĩ thĩna na nĩ ũũru gũũkĩrĩra na kuorota wĩra waku. No thĩ ndĩramaka, arĩa me igweta matiramaka, arĩa me ngumo matiramaka, arĩa me na hinya matiramaka. Nĩ tondũ Tuko katika hali ya utawala wa shetani. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ Caitani nĩ ohoretwo akoima irima rĩtarĩ gĩturi, na ohorirwo tene, na arorete kũrĩkĩrĩria nuthu ya ihinda. Nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũgĩre kanitha. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai. Arĩa marĩ aku nĩ matuĩte matua mega na marũmu kwaga kũinaina. Arĩa kũyumbayumba nĩ ta arĩa macokire hĩndĩ ya Gideoni. Nĩ tuonete ũguo Mwathani, ti itherũ kiugo gĩaku gĩtiĩhĩngĩcaga. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Wa, andũ mambũrũrũkire maigua nĩ Gideoni ũraria. Nĩ Gideoni ũretana. Ngai kĩgongona kĩa ma makiumũrũrũka andũ 32,000. Ngai ũkĩmwarĩria na mũgambo mũnene ũkĩmwĩra andũ acio nĩ aingĩ. Mũndũ wa kũguoyoha, mũndũ ũhikanĩtie na ũtahikanĩtie, mũndũ wĩna ciana na ũtarĩ ciana, mũndũ ũkũguoyoha. Gideoni akĩanĩrĩra macoke. Macokire andũ 22,000. Jehova, matigarire andũ 10,000. Ũkĩra ndungata yaku mũndũ ũgwĩtwo Gideoni atĩ ona rĩu andũ aya no aingĩ. Magĩikio kĩgeranio-inĩ. Arĩa mahĩtũkire harĩ andũ 10,000, mũthamaki nĩ arĩa wendete na arĩa ũthurĩte na ũkaamũra, mahĩtũkire o andũ 300. Tũteithie kũhĩtũka kĩgeranio, tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, kĩgongona gĩkĩ Mwathani, twĩ muoyo kana tũtarĩ muoyo, gĩgũtũũra gĩkwambararĩtie na gĩkũgocithĩtie na gĩgũtĩithĩtie. Twĩ kuo kana tũtarĩ kuo, twĩ ho kana tũtarĩ ho, tũkirĩtio kana tũtakirĩtio, tũgĩtuĩrio mĩario kana tũtegũtuĩrio, gĩgũtungata Ngai mũtũũra muoyo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie na wĩra waku. Theria meciria ma andũ aya, na ũmaiyũrĩrĩrie na Roho waku Mũtheru. Ũmamenyithie na ũmonie mahinda marĩa tũrĩ, mataũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, mataũkwo nĩ mahinda na mathaa, tondũ kiugo kĩratwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ ndirahũgĩ, thũngũrũrũ, na cũcũ wa njoka na mũrwaru nĩ mamenyaga mahinda mao ma gũthama. Nyoni ici nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama. Atĩ no andũ a Ngai tũtirarũmbũria kĩrĩra kĩa Jehova. Tũtirataũkwo nĩ mahinda wega, tũtirataũkwo nĩ mathaa wega. Angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mbeca ciao, angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ ngumo yao, angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mawĩra, magatuĩka ngombo ya mawĩra ma thĩ marĩa megũthira na marĩa mekũinamanio, no kiugo gĩkĩ gĩtingĩinamana. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũgooca we Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩkĩrĩte matũ-inĩ makwa, atĩ wĩ ngari-inĩ ĩno, we nĩwe ndereba ngari-inĩ ĩno. Nĩ njetereire kuona kũrĩa ĩgũtũkinyia. Nĩ njetereire kuona ĩgĩtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Nĩ njetereire kuona Ngai tũrĩ na thayũ ona rĩrĩa tũrĩ njũĩ-inĩ. Nĩ njetereire kũigua thayũ mũingĩ umanĩte na kũrĩ we ona rĩrĩa tũrĩ mwaki-inĩ. Nĩ njetereire kũigua kũhotanĩrwo ona rĩrĩa thitango ikwambĩrĩria na tũgũkorwo thitango-inĩ. Roho waku nĩ mũtheru na ndacenjagia kana akagarũrũka. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyarĩrĩria, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtetera, rĩa gwĩtetera, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria mũgambo waku, we Ngai wa igũrũ. Jehova, ndũgacenjie thauti citũ nĩ tondũ wa guoya, ndũgacenjie mĩmero itũ ĩng'are nĩ tondũ wa guoya. Reke hinya na ũrũme waku iria waciraga nacio kwa Pilato. Jehova ndwacenjirie thauti, mũrũguo ndacenjirie thauti, ndacenjirie mũmero wake wa kwaria. Ndaiguire guoya nĩ Pilato, ndaiguire guoya nĩ Herode, ndaiguire guoya nĩ mũthamaki Nero na athamaki arĩa angĩ. Aririe arĩ na ũrũme na ũcamba, na akĩarĩrĩria ũthamaki wa Kaisari Agosto. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa athamaki. Tũtikũnyitwo karakara, andũ aku matikũnyitwo karakara, nĩgetha matikahote kumũkania mũgambo wa kuga Jesu nĩ mwathani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa makwĩhokete. Ndahoera ngoro cia andũ arĩa makwendete. Ndanengerana andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe na arĩa matuĩte matua kũrũgama moko-inĩ maku. Jehova marathime na ũtwarane hamwe nao. Ibuku-inĩ rĩa James rĩarĩtie ũhoro wa ariũ a Ithe witũ, atĩ mũtikae gũikara mwĩrigĩtwo na mũtekũmenya nĩ ũrĩa gũtariĩ. Na akoiga ũndũ wothe mũndũ enaguo, gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩamũkĩra atahereirwo igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Ngai witũ aromũhotanĩra. Ngai witũ arotũma mũtaũkwo na mũkuũke, mũmenye na mwende ũthamaki wa Ngai. Mũtikae gwĩtigĩra, mũtikae kũgwatwo nĩ guoya mũnene. Ũmĩrĩriai ngoro na meciria, nĩ tondũ mwene wĩra arĩ hamwe na ithuĩ. Twahoya ũtwarane na ithuĩ Ngai, twahoya ũtũiguĩrĩre tha Ngai. Githĩ tiwe warĩ na Mikaya wa Imula? Githĩ tiwe waririe ũkiuga kanitha nĩ igwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe? Githĩ tiwe ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ? Githĩ towe ũtũguũrĩirie na ũkaguũrĩria nginya ona ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel ũhoro wa gũtuĩrio mĩario na ĩgatuĩrwo na ĩgacario na ĩkoneka? Wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Na mahonoka makwĩrirĩra Mwathani, mohere nĩ tondũ matiramenya njĩra iria magerete ũrĩa itariĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra ciana nyinyi tha, iguĩrĩra atumia akũrũ tha, iguĩrĩra athuri akũrũ tha, iguĩrĩra atumia a gatagatĩ-inĩ na anake a gatagatĩ-inĩ na athuri a gatagatĩ-inĩ, arĩa mangĩhota kũrũgama itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ, Jehova tondũ mangĩguoyoha matingĩhota gũikia mĩguĩ ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Na ndũkareke mahunjie marĩ ohe. Ndũkareke tũtungate tũrĩ ohe. Wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ririkana niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ wĩna mawaganu maingĩ, mũndũ ũngĩthitangĩrwo maũndũ maingĩ, no ndĩroiga wĩ Ngai. Wathe wakwa, wonje wakwa, ũrimũ wakwa, ũru wakwa, ndũkũgiria nyambararie rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ kwaria tũraria nawe tũthikĩrĩrie, tũgĩkũhe mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Nĩ twetereire ũhotanĩre kiugo gĩkĩ, nĩ twetereire ũhotanĩre wĩra waku, nĩ twetereire mũthamaki wa athamaki. Ũgariũrane na ũng'aũranie ũthamaki wothe wa nduma. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ, angĩ metĩkĩtie na angĩ matetĩkĩtie, angĩ metereire kuona ũrĩa kũngĩikara na ũrĩa gũgaikara na ũrĩa gũgũkorwo. Othe nĩ akuĩrĩre mũtharaba-inĩ. Mũteng'erio na mũteng'erania othe nĩ aku, na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ hatirĩ mũndũ ũtaitĩire thakame. Nĩ kwĩrigithia twĩrigithagia ũhoro wa thakame theru ya Gatũrũme. Ndũkareke tũrigwo nĩyo ũrĩa ĩtariĩ. Reke thakame ĩno ĩrute wĩra, ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ĩno ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ ndamathia, ĩno thakame ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ Caitani, ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ mũcukani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara mũno. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Ndetia ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndetia ũgitĩri mwega harĩ nyũmba yakwa, harĩ kanitha waku, ona harĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa TV. Ndetia ũgitĩri waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ona rũgendo rwaritũha wĩho nĩ rũhũthaga, kwagĩa makũmbĩ na huho nĩ ũcihoreragia, ũguo wĩ Ngai. Ndahitha ndungata ici na ngombo ici moko-inĩ maku, ngamatheria na ngamamũra mũno na thakame ya Gatũrũme. Ngai ĩtĩkĩria andũ aya magũtungate na ma na roho. Harũrũkĩria andũ aya wendo wa magegania, reke ũtugi waku wonekane. Paulo akĩrũgama akiuga andũ aya matikora, no merikabu na indo no ciũre. Andũ aya matikũra, andũ aya nĩ aku, me moko-inĩ maku. Ona niĩ ndoiga andũ aya matikora, nĩ ũthamaki wa igũrũ. Nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atumia aya matikũra, athuri aya matikũra, anake na airĩtu ona ciana nyinyi matikũra. Aya nĩ a ũthamaki wa Ngai. Nĩ a ũthamaki ũrĩa ũrathamaka thĩ ĩno yothe na ũgathamaka igũrũ. Ũthamaki wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩthira, thĩ ĩno nĩ ĩrĩkũnjwo ta irũa, no kiugo gĩaku na arĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, kũrĩ arĩa metĩkagĩra gũtongorio nĩkĩo na kũrutwo nĩkĩo na gũthomithio nĩkĩo, matiĩthira. Nĩ magatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩ Ngai nĩ ndakwambararia mũno, wĩ Ngai nĩ ndagũtũgĩria mũno, wĩ Ngai ũiguaga. Rekereria hinya waku wa ũgitĩri. Rekereria araika me mĩtũkĩ mahinda-inĩ maya, arĩa magitagĩra andũ aku, arĩa marũagĩrĩra kiugo gĩaku. Jesu mũthamaki wa athamaki, arĩa makinyagia ndũmĩrĩri iria cio, ndũmĩrĩri iria ciumĩte guoko-inĩ kwa Ngai, ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani tondũ twĩciragia meciria ma thayũ. Nĩ thengiũ Ngai witũ. Niĩ ndeiga moko-inĩ maku, o ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire Mwathani wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge Amen, Amen, Amen. Ena ũhoti wa kũhonania, ena ũhoti wa kũhonania. Ngai witũ ũcio tũhoyaga ena ũhoti wa kũhonania na ũhoti wa kũhonania ena ũhoti wa kũhonania Ngai witũ ũcio tũhoyaga ena ũhoti wa kũhonania. Na nĩkĩo ithuĩ ta Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra mahoya ma mweri ĩmwe mweri wa gatano marĩa magakorwo ma gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa ahonetie na ma kũhoera arwaru arĩa marwarĩte marĩa magakorwo magĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthire thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Magakorwo makĩambĩrĩria kuma thinacara nginya mathaa marĩa Ngai witũ agatũhotithia. Mũrata wa Ngai wĩ mũnyite ũgeni mũno mũno makĩria ũke tũrũgame ithenya-inĩ tondũ tũtiũĩ na tũtiguĩte ũrĩa Ngai witũ angĩka. No arĩkie gũtũrĩkia kĩrĩma tũgĩciria hatirĩ njĩra tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na mũtugi. Karibuni sana thĩinĩ wa mahoya maitũ thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Woza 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 woza. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Hama rĩtwa njĩtagwo David Mbũgua. Na nĩ Maki Njũgũna. Ai, na twĩ na fomu. Umesikia kuhusu hii fomu? Jo bana, uradi uradi. Ai, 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 nakwambia kuna walk ina happen on the 11th of April na itakuwa na Saturday. Kutoka pale Banana twende Denderu, tupitie pale Ruaka manze, tuchukue machaji wa pale Moshadha, tukamio all the way manze, tufike hadi Bano. Twakinya Banana tumufagira a very good event manze. Sijui kama unajua kuna refreshments. Wala, hebu nichapie, hebu nichapie. Kuna speakers manze, nakwambia tuta address the issue of drug and substance abuse in our community. The biggest sponsor unajua ni nani? Nani? Ai, yeye manze, tuko na bishop mwingine mwecheche bana. Ngori. Bana, the CEO of Murata wa Ngai TV ametusponsor manze, Wala, na ametuambia the whole thing itakuwa live. So manze, mimi nawaambia we ka youth band man, hiyo day usihate bana, itakuwa nyingine form nyingine uradi, na tunajita Rising Boy Child na Bana. tunasemaje, say yes to purpose. Say no to drugs. Ndio hiyo sasa, say no to drugs, yes to purpose campaign. Kuna form, kuna form. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũka tũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Wĩ mũtheru Ngai na wĩ mwagĩrĩru, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhonokia, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũndoranĩria, ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũngitĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe mĩhũmũ ya muoyo, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũrĩ ũhoti tawe, gũtirĩ Ngai mũnene tawe. Ngai cia thĩ nĩ ngĩgu, Ngai cia thĩ nĩ nditu, itirĩ hinya na itirĩ ũhoti. Ngai ici ti Ngai, itiiguaga na itiaragia, ikuagwo na hurumbarũ, ciohagwo na mĩhĩndo igĩkururio. Ici ti Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra we nĩwe ngũinamĩrĩra na nĩwe tũkũinamĩrĩra, hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai tũhoyaga na akaigua, we wĩ Ngai twaragĩria na agathikĩrĩria, wĩ Ngai twĩtaga na agetĩka. Rĩtwa rĩa ũrĩa ũrĩ hinya nĩ itheru na nĩ rĩtaũrĩte. Rĩtwa rĩa ũrĩa ũrĩ hinya nĩ rĩrĩ ũhoti, tondũ nĩ rĩohoraga kũrĩa andũ ake mohetwo. Nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya Caitani. Nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya nduma. Rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa athamaki nĩrĩo ndatũgĩria rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai tũkwambararia na Ngai tũgũtũgĩria mũno. Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mwene ũhoti na mwene riri. Jesu mũthamaki nĩ thengiũ, nĩ tondũ nĩ ũthamakĩire ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire kĩgongona gĩkĩ naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi naguo. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa athamaki. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnguũrĩirie na iroto na cioneki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ikuũ iria irathugundĩrwo nduma-inĩ kũndũ gũtumanu mũno. Nĩ thengiũ Jesu nĩ tondũ nĩ ũciguũragia na ũgacianĩka. Arĩa maracithugunda matiũĩ kana nĩ ũguũrĩtie kana nĩ wonanĩtie. No nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũ-confirm kiugo gĩaku Ngai, atĩ we ndũrĩ hĩndĩ ũkahitha mũndũ waku ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ũrutĩire ngoro citũ wĩra mũnene, nĩ ũrutĩire meciria maitũ wĩra mũnene, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩrutĩire wĩra mũnene. No tũtiĩkaga o maũndũ ma gũkũgocithia moiki, nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku, nĩ twaganaga na tũgeka maũndũ me magigi, no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa makũrakara nĩ ũhũthũ witũ, ndũkae kũirio ngoro nĩ wonje witũ. Nĩ tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai, we nĩwe Jesu mũthamaki wa athamaki, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndakwambararia mũno. Ndoiga nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Mũrungu mwene hinya thayũ, Mũrungu mwene ũhoti, Mũrungu mwene ũhotani. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ũhoti na hinya wao. Andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ngumo ciao, nĩ tondũ wa mbeca ciao. No ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngumo, ona itĩo cia thĩ tũtikũinamĩrĩra, ona igweta rĩa andũ arĩa marĩ igweta thĩ tũtikũmainamĩrĩra. Tũkũinamĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, mũthamaki wa athamaki, Ngai mwene riri, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene gĩkeno, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũiyũire ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Jesu mũnene wa nene, Jesu mwene thayũ, Jesu mwene gĩkeno, Jesu mwene ũhotani, nĩwe twainamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, nĩwe twatũgĩria rũcinĩ rũrũ, nĩwe twambararia rũcinĩ rũrũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku nĩ itheru kũna. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndundu iria ithiĩtwo, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa kũgomanĩtwo. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ nĩ cikaro cikarĩtwo iria ũtahithĩte ndundu, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ maritirithĩtwo mũtũrĩre-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona thimũ-inĩ ona mĩario-inĩ na maũndũ mothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Eki maũndũ maya ma wogogi nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya ma waganu nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũmoĩ, na ti andũ ageni na wĩra waku, ti andũ ageni na kiugo gĩaku, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai. We kĩrĩa ũrathimĩte nĩ ũrathimĩte, kĩrĩa ũrumĩte nĩ ũrumĩte, kĩrĩa thĩ ĩno ĩroha gĩtingĩoheka, kĩrĩa thĩ ĩno ĩranyita mĩgwate gĩtingĩnyitĩka, kĩrĩa thĩ ĩno ĩreharĩrĩria kũnina gĩtingĩthira. Rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ we waragia na mũgambo mũnene, nĩ thengiũ we waragia na mũgambo mũritũ, nĩ thengiũ we waragia na mũgambo mũhũthũ. Njĩra iria ciothe ũhũthagĩra cia kwaria nĩ ndaciĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, tondũ njĩra iria ũgeraga ititaũkĩkaga nĩ mũndũ, njĩra iria ũgeraga mũndũ ndacitaũkagwo, wĩra ũrĩa ũrutaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ, ũhotani ũrĩa ũhotanaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ. Ngai kĩgongona kĩama nĩ thengiũ, tondũ we ndũrutaga wĩra na arĩa etĩĩi, ndũhũthagĩra arĩa etĩĩi, ndũhũthagĩra arĩa matenyihagia. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene riri, nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene gĩkeno. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, ũrogocwo na ũrokumio mũno. We Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũrarutire mũrũguo Jehova Jire, nĩgetha oke acokie andũ mũgũnda. Mũgũnda ũyũ nĩ mbara ũkoragwo naguo, tondũ noguo Caitani aharũrũkirio. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũcamba waku. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we mwene riri, we mwene ũgoci, we ũtanainamĩrĩra thamaki na arĩithi na athĩnjĩri a thĩ, ũrainamĩrĩire Ngai Ithe ũrĩa ũragũtũmĩte nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya mũndũ nake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũthamaki wothe wa nduma ũrathamaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, ũthamaki wothe wa nduma ũrathamaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndawagithia hinya na ũhoti, nĩ ndawagithia kĩene, magongona mararutwo, ũhoi wothe wa mĩhianano ũrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, meciĩtaga nyũmba nene, nyũmba ici nene cia ũthamaki wa thĩ, mothamaki mothe marathiĩ na mbere, magongona mothe marathiĩ na mbere. Nĩ ndamokĩrĩra ndeithĩtio nĩ hinya wa thakame theru ya gatũrũme. Jehova, nĩ andũ aku mararutĩrwo magongona, nĩ andũ aku marathĩrĩrio ikuũ, nĩ andũ aku marathĩrĩrio wonje, ona no marathĩrĩrio mĩrimũ, nĩ tondũ kũrĩ ũũgĩ ũrĩa Caitani ahũthagĩra. Arekagĩrĩria mĩrimũ kũrĩ andũ a Ngai nĩgetha mathiĩ mathibitarĩ mahoi mĩhianano. Ũguũrĩtie ũndũ ũyũ wĩ thĩiniĩ mũno, na ũkanjatha ndũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũhete hinya na ũhoti Ngai. Jehova, njehereria roho wothe ũngĩrehe kĩhĩnga, roho wothe wa guoya, roho wothe wa gũthangania, nĩgetha njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ũranyonirie kĩganda kĩa mĩrimũ, no ũranjĩra ũrĩa distributagwo kũrĩ andũ a Ngai, nĩgetha thĩ ĩtongie, nĩgetha thĩ ĩhũnie, na nĩgetha mĩciĩ ĩno mĩnene ĩtongie, na thakame na thigino ya andũ arĩa athingu. Nĩherete mawĩhia na mawaganu ma andũ aku. Jehova, ona ũngĩmera matingĩtaũkwo, no Roho Mũtheru angĩmarĩria nĩ mekũigua. Mũrutani mũhoreru, mũrutani ũrĩ ũũgĩ mũingĩ, mũrutani ũrĩ ũmenyo mũingĩ, ũrĩa tũratigĩirwo arĩ we mũtũteithia. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Ũranjĩrire nĩ moranagia, kaĩ ũmũthĩ gũtarĩ andũ mandimitĩtwo thibitarĩ na kũrutĩtwo igana makarutwo makarorio na nja, atĩ arĩa marutĩtwo makarorio na nja nĩ arĩa makuĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ ũtũũraga muoyo, wĩ ũthamakaga thĩ ĩno, wĩ ũthamakaga igũrũ rĩrĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria. Jehova mũtheru, Jehova mwene hinya, Jehova mwene ũhoti, ti itherũ kĩrĩndĩ gĩaku nĩ kĩnyite mĩgwate, no tũtirataũkwo na tũtiramenya, tũtiramenya mĩrimũ ĩno ĩrathondekerwo kusimu ĩgaikĩria andũ a Ngai, nĩgetha thigino yao ĩthiĩ itanda-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Nĩ ũhoro mũritũ ũguũrĩtie, nĩ ũhoro mũritũ wonanĩtie, ndũngĩtaũkĩka, no tangĩhe rũrĩmĩ rwa gũtarĩria wega, kĩrĩndĩ gĩtingĩnyita, ũtangĩhũthĩra ta kĩndũ kĩa wĩra waku, andũ aya matingĩigua, ona mangĩrũthĩrĩria matingĩona. No nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, tondũ nĩ ũgũtũma matũ maitũ mende kũigua na gũtaũkwo, ũcoke ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa ũtungata waku kĩũmbe. Libasi karidayalenaye Jehova, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ thengio Ngai, we ũnjeretie iganda-inĩ cia mĩrimũ, ndirecirĩtie mĩrimũ ĩrathondekwo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta indo iria tũhũthagĩra, nĩ ndagũtĩĩa, ũnjĩrĩte nĩ biacara ciĩ thĩiniĩ wa mĩrimũ ya ndaimono, no nĩ ngũgũtĩĩa. We ũrũgamagia itu mbere ya Isiraeli, we ũmarĩithagia na ũkamatongoria na gĩtugĩ kĩa mwaki, nĩwe twĩhokete, nĩwe twetereire. Tũtongorie rũgendo-inĩ rũrũ mwathani, tũtongorie Ngai kĩgongona kĩa ma, tũhe kwĩhoka we, tũhe gwĩtaũkwo na kwĩmenya, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ona itagĩrĩire maitho-inĩ ma gĩtĩ gĩa ũthamaki, ona itagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa arĩa magĩariũranaga na niĩ. Gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Harĩa manjĩhithagĩra, Jehova onawe nĩ ũmonete, na ritho rĩaku rĩonaga thĩ yothe. Ngai, arĩa mehithagĩra wĩra waku, arĩa mendaga kũng'aũrania wĩra waku, Jehova ũrorũa mbara nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai mwene riri, we Ngai mwene ũtugi, we Ngai mwene ũhotani. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha, na wĩ Ngai mũtheru. Ndanengera na wĩra ũyũ moko-inĩ maku, nĩwe ndehokera mũtũrĩre wakwa, nĩwe ndehokera mũikarĩre wakwa, nĩwe ndehokera mũrutĩre wakwa wa wĩra, nĩwe ndehokera mũthamaki wa thamaki. Ingĩhokera andũ a thĩ nĩ mekũnyenjera mũno, nowe ingĩkwĩhokera nĩ kiugo na ũthingu na ũhoro wa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩwe ndehokera kĩgongona gĩkĩ, nĩwe ndehokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai, nĩwe ndehokera ũtugi ũyũ, nĩwe ndehokera ũtorani ũyũ, nĩwe ndehokera mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie ikuũ iria iharĩrĩirio Jehova cia mũthiro. Ndagũthaitha Ngai mwene thayũ, reke andũ aya mekũũre ikuũ-inĩ ici, reke ona niĩ ndĩkũũre gĩkuũ-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa, mwathani wakwa, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka, we ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ riũa, ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ mbura, ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ nduma na kũrĩ ũtheri. Nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndaregana na roho wa ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio na tũnua twa andũ, iria Ngai kĩgongona kĩa maiharĩrĩirio na meciria ma andũ, iria andũ marĩtie makĩrirĩria ndigano. Ndaharagania mĩbango yothe ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndaharagania meciria mothe ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndaharagania wĩra wothe wa Caitani na andũ ake. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, aya matigũkua na matiĩthira, niĩ ndigũkua na ndiĩthira. Kĩgongona gĩtiĩharaganio na gĩtiĩninwo, nĩ tondũ nĩ wĩra waku Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndagũtũgĩria Ngai, we ũtahithaga andũ aku ndundu. Nĩ thengiũ nĩ keheri karĩa ũndwarĩte, nĩ thengiũ nĩ gĩikaro kĩrĩa ũnjikarĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyo na ũtaũku ũrĩa ũhete. Jehova ũnjĩrĩte ngirĩrĩrie ũnyonie, noguo noguo ngwĩka, nĩ ngũkirĩrĩria. Naraga riũa, thĩ ĩno yothe wombire, na no yũrĩre guoko-inĩ gwaku, no yũrĩre thithi-inĩ waku. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno maitho-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mwene ũhoti, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Ndakwambararia mũno na ndoiga wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria ikuũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mĩrimũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mathĩna, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. We ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũthingu. Nĩ thengiũ nĩ ũhotani, na ũkanyonia nĩ ũhotani waku waruta wĩra, ũkanyonia nĩ kiugo gĩaku kĩaruta wĩra. Ũguo ndingĩgĩa na ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, ihinda rĩrĩa ndĩnarĩo no rĩa gũkwĩnyihĩria Mũrungu mwega, mwene thayũ, mwene ũhoti, mwene riri. Thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku. Ngai ciothe cia mĩhianano nĩ hote, Ngai ciothe cia mĩhianano itirĩ hinya, Ngai ciothe cia mĩhianano Ngai itaragia, icio ti Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrĩithi mwega. Ndeiga harĩ we ngĩkwĩra nĩ thengiũ, Nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mwathani amũrathime mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Mũkĩrĩ ega ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Jesu Kristo nĩ amũmenyereire wega. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ndĩna ũtugi wa Ngai, na ndĩna hinya wa Ngai. Tũtiĩrĩganĩte na inyuĩ, no no tũrakĩonana na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na arĩa makĩnjaragĩria no tũrakĩaranĩria, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũigua tha. Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai nĩ ũrĩ tha ona wĩ mwĩhokeku. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, wĩ mwĩhokeku Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ mwĩhokeku we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kũnjiguĩrĩra tha, nĩ thengiũ nĩ kũnyenda. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ nĩ kũnyita guoko. Nĩ thengiũ nĩ kũhitha, nĩ thengiũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ nĩ gũtũrũĩrĩra. Nĩ ũrũĩrĩire wĩra waku, nĩ ũhotanĩire wĩra waku, tondũ wa gĩkuũ kĩa mũtharaba. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ andũ a karũru gaka kanini. Aya Mwathani nĩ aku, nĩwe ũmateithĩtie na ũkamarũĩrĩra. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe, twĩ harĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli o harĩa tũtigĩire. Wĩ Ngai, twarana hamwe na ithuĩ, na ũtũhe hinya na ũhoti nĩ tondũ tha nĩ ciaku. Tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ, tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ thayũ, Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩtĩkĩtie wĩ Ngai, twĩtĩkĩtie nĩ ũrĩ hinya, twĩtĩkĩtie nĩ ũrĩ ũhoti, twĩtĩkĩtie nĩ ũtũgitagĩra na nĩ ũtũhithĩte. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũrata wa Ngai, ĩno nĩ timu ya kĩgoco ya Theophilus Church Njatha-inĩ. Tũgĩgwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo Mweri ũmwe wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Muoroto wamo nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho na kũhoera andũ arĩa arwaru. Magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githire. Ndũkanatĩre. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nyambe njũnge mũhera mũno mũno kũrĩ andũ arĩa othe mararĩ raini-inĩ ya ira, kũhũra thimũ, kwaria na thimũ. Kwĩna wĩra ũroimĩrire wa hi na hi. Wĩra ũyũ naguo no ũrĩ emergency yaguo, na tondũ no ũtungata nĩ wega, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ ma understandaga. Nĩ kũrĩ na wĩra ũroimĩrire ũrangora wabici, tũrathiĩ kanitha-inĩ, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Na thayũ nĩguo mwega, na ndũkone tarĩ matharau mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na ihinda rĩakinya no tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ o mathaa ta macio tũraheanĩte, na ndũkae kũmaka. Nĩ njũĩ no ũtinde wetereire thimũ, no thimũ iraingĩha mũno. Ya Ngai witũ no mwĩhokeku, na nĩ understandaga andũ arĩa marutaga wĩra thibitarĩ tha. Nĩ ndĩma understandaga mũno na ngamaiguĩrĩra tha, to kwĩ mũrwaru ũkaga na homa, agoka na homa agatiritwo, agoka ũngĩ mũteme kara, hagoka ũngĩ mwatũre mũtwe kiugaga mbu, hagoka ũngĩ ũrathira. Na andũ acio othe no matendagwo nĩ ndagĩtarĩ na makatendwo nĩ nurse. Ũguo bata wothe ũkũrehete harĩ niĩ ndũkaũire, na ndiũiraga, no onawe nĩ njũĩ nĩ ũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya, na nĩ hokaga mũndũ wĩna bata mũhiũ, na mũndũ rĩngĩ ona ndũngĩmũrekereria. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ wega, nĩ tondũ kwa hinya wa Ngai mothe nĩ mahotekekaga. Ũguo ira nĩ ndĩrabĩrire andũ atatũ raini-inĩ, erĩ a bũrũri wa Amerika na ũmwe ũrĩ thĩinĩ wa UK. Ũguo mũiganĩre, na nĩ tũkwaranĩria ndarĩkia program immediately, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũrĩa tũbangĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rĩngĩ nĩ ngeragia kwĩgarũra ariũ na aarĩ ithe witũ, ngona ndirahota. Na wĩra wa kanitha kana wĩra wa ũtungata kana wĩra wa deliverance ndũngĩra mũndũ agũteithie. Rĩu nao arutwo a Jesu Kristo nĩ matigagĩrwo wĩra makaremwo, magacoka magathiĩ magathitangwo nĩ athuri na atumia atĩ andũ aya aku rĩ, tũramatwarĩire arwaru mararemwo nĩ kũmaruta ndaimono. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ wĩra risk ũtangĩrekereria andũ, ndũkae kũmaninithia tene kana ndũkae kũmahũrithia, tondũ wĩra wa deliverance nĩ mũritũ ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ mang'ũrĩkaga na magathiĩ, no acio matikoragwo marĩ aitũ. Mũndũ wa kũng'ũrĩka na agathiĩ, ũcio ti witũ. Andũ aitũ nĩ ndĩmarutĩte gũkirĩrĩria na gweterera, na nĩ mũĩ ũguo. Nĩ mũĩ ũcio nĩ ũira ũrĩa wa ma, atĩ nĩ ndĩmũrutĩte gũkirĩrĩria na gweterera, na nĩ mũkiragĩrĩria na nĩ mwetagĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩ mũ understand na ũndũ ũcio mũgakĩũnyita mũno. Na ona rĩrĩa ona ndinahoya, ndinakũhũrĩra thimũ na tuma twarie immediately, ũkahoera mũno. Nĩ ũnyitĩkaga ũgacenjia nginya kabuti. Bwana asifiwe sana. Ĩĩ, ũgacenjia nguo ya igũrũ, ũkera Ngai hotanĩra. Na mbara nĩ iritũhaga kũrĩ niĩ na rĩngĩ ikaritũha kũrĩ andũ. Ũkehumba gĩthii kĩngĩ kĩrĩa uma nakĩo ũgacenjia. Na ũndũ ũcio nĩ mwega tondũ ũkoragwo ũrĩ wa Ngai. Ũguo rĩ, mũtikoragwo nĩ hinya ona mwaikara itarĩtie na inyuĩ, na cokagĩria Ngai ngatho atĩ twĩna ũndũ tũreka kĩgongona-inĩ, wĩna wĩra ũraruta. Nĩwona ũguo Ngai akũrutĩire wĩra? Nĩ kũrĩ angĩ nĩ hĩndĩ mambanĩrĩrio nao, nĩ kũrĩ angĩ nĩ hĩndĩ tũratwarana nao, angĩ me level ya igũrũ, angĩ me level ya thĩ, nĩ kũrĩ angĩ me level ya igũrũ makĩria magĩciria. Rĩu no nginya ũ balance maũndũ macio mothe. Nĩ kũrĩ angĩ me thĩ mũno. Na andũ a Ngai, wĩra ũyũ nĩ wa Mwathani na tũtikũũruta tũgĩ complain aga tondũ wa hinya wa Ngai. Ũguo ũngĩona nĩ ndakwĩra njeterera, njeterera, wone nĩ ndaremwo nĩ kũhũra thimũ, ti matharaũ. Na ndirĩ ndĩrakinya level ya gũtharaũ kanitha wa Mwathani, na ndingĩũtharaũ, na ndikanakinye level ĩyo. Ndiendaga gũthinĩkania ngoro ona ĩrĩkũ, na ndiendaga gũthinĩkania mũndũ o wothe. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ngũgĩciria nĩ mwanyita ũhoro ũcio na nĩ mwa understand, na nĩ njũĩ ũndũ ũcio mwĩnaguo ona inyuĩ. Tũtirigĩte na ciumia icio cia Easter gũkorwo na inyuĩ, na nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ Ngai watwamũrĩra, na nĩ wega tondũ nĩ mũkiragĩrĩria na mũgeterera, na kũrĩ hĩndĩ ĩgũkinya ĩ tũikare thĩ tũhoreire, gũkũ rwagĩ no ruo rũingĩ, tũikare thĩ tũhoreire na tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Rũciũ Sunday nĩ twarĩ na ordination ya Pastor Mwai, ya ti ordination, graduation, sorry, graduation ya pastor witũ Pastor Mwai. Nĩ graduatire na Ngai akĩmũrathimĩre gĩthomo kĩu athomete gĩtigatuĩke gĩa tũhũ. Na Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ twanyitanĩire nake kũrĩa Njirũ, na ũndũ ũcio ũgakĩgocerwo Ngai. Ũguo Pastor Mwai, congratulations, na Ngai akũrathime mũno mũno. Akĩingĩra thukuru nĩ anjĩrire, niĩ nĩ niĩ ndamwĩrire akire, tondũ kũrĩ na ahunjia egani, kũrĩ na etotori. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ gwĩka masters, rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ gwĩka degree. Ngĩmwĩra thomai na mũkire, mũtigatinde mũkĩra andũ, na gĩthomo kĩanyu nĩ gĩgũthiĩ wega smooth. Na ũndũ ũcio noguo magĩkire. Nake Pastor Daniel Karanja ekũrĩa itũra rĩa Naikuru wa Theophilus Church, nake aka graduate rũciũ, onake tũkĩmũririkane mũno mahoya-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai etĩkĩria na Ngai anjohora nĩ tũkanyitanĩra hamwe nake, tondũ athuri acio erĩ matongoretio nĩ Pastor Lucy na arĩa angĩ nĩ manyitĩrĩire wĩra wa Ngai wega, na nĩ anake harĩ niĩ, ndũkone tarĩ kĩrĩa, atĩ nĩ anake harĩ niĩ, na Ngai nĩ amahete ũgĩ wa igũrũ mũno na ũmenyo wa igũrũ mũno. Ũguo matigereirie kĩgongona thĩna-inĩ, matigereirie kĩgongona ruo-inĩ, na ndĩna ũira wao. Na acio marĩ erĩ nĩ andũ arĩa ũngĩhokera wabici na mambe na mage ubaguzi wa rangi. Rĩu ndĩna njamba ithatũ hau hau githĩ ti hega? Ndĩna Pastor Lucy, ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Pastor Dan, ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mwai, na arĩa angĩ othe makĩrĩ kuo. Ũkamenya at least kanitha nĩ wakinyũkia ikinya rĩmwe, na ũkamenya kũrĩ na andũ mataratungata nĩ tondũ wa rĩtwa, mataratungata nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, mataratungata nĩgetha nĩ ũndũ wa mwĩgatho, na kũrĩ na andũ matangĩatũra kanitha. Ũkamenya kũrĩ na andũ matangĩgayania kanitha wa Ngai, na kũrĩ na andũ matangĩgayania andũ a Ngai. Ũguo ũkamenya wĩra wa Ngai ũrĩ na arĩa Ngai athurĩte makĩũruta. Ũguo ngakenio mũno mũno nĩ Pastor David Mwai wa kũrĩa Njirũ, na ngakenio mũno mũno nĩ Pastor Daniel Karanja wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naikuru Theophilus Church. Ngakena nĩ ũgĩ ũrĩa Ngai amũhete na ũmenyo ũrĩa Ngai amũhete, na ngamenya mũtirĩ wĩra wa Ngai mũngĩthũkia. Mũtikaingĩrĩrwo nĩ mũcukani kuma haha nĩ ũndũ wa degree cianyu, nĩ ũndũ wa diploma cianyu, nĩ cia gũtĩithia rĩtwa rĩa ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩ cia gũtĩithia rĩtwa rĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ mathomaga marĩkia makona nĩ maneneha kwĩ bishop wao, marenda gũtuo overseer, marenda gũtuo frosia na evasia. No Ngai witũ no mwĩhokeku, tondũ kwarĩ Petero, kwarĩ Jakubu, kwarĩ Luka, na arĩ mũthomu mũno. Na ta njĩragia atĩ nĩ mũiguaga handũ Luka aringire kĩama, niĩ nĩ tũgũthoma nĩ tũkũrora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ amũrathime. Kwarĩ Paulo, nĩ athomete mũno ũhoro wa watho, na nĩ ararũo nake mũno thaa ici, ngakiuga ngagĩka. Mũtigathikĩrĩrie matũhũhũ ma andũ, thikĩrĩriai Roho wa Ngai mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai amũrũĩrĩre. Na nĩ njũĩ nĩ mũgerete ihinda iritũ nĩ gĩkĩ kĩgongona, no irĩhi rĩanyu rĩho. Na tondũ mũtithinĩkanĩtie, ona niĩ ndiĩmũthinĩkania. Ihoya rĩakwa nĩ mũtũrie Ngai na mũtũre mũmenyereire maathani ma Ngai, na mũtũre mũmenyereire kiugo kĩa Ngai, na mũtikagayanie andũ a Ngai, mũtikagayanie kĩgongona. Kĩu nĩ kĩrumi gĩgũtũra kĩbuataga mũndũ na thutha. Atĩ nĩ ũkuona mũndũ ũrĩa nĩwe watũrire kanitha wa Theophilus Church, agĩthiĩ gũtuĩka congregation plus 2, agĩthiĩ gũtuĩka kĩna. Ũrĩa rĩ, kiugo kĩu gĩtigathenga nginya Jesu agĩre kanitha. Kiugo kĩu gĩtigathenga. Kana wathira na gĩtũmi kĩrĩkũ ũgĩthiĩ gwatũra wĩra wa Ngai, ona mĩaka igana nĩ gũkeranagwo, na mĩaka igana rĩa 50. Nĩwona guka ũrĩa nĩ ũiguaga kanitha wetagwo Theophilus, nĩwe watũrĩte. Nĩwona cũcũ ũrĩa, arĩa nĩo matũkire makiuma Theophilus Church kũrĩa kwarĩ kwa John Gĩthirĩ, magĩthiĩ gwĩtũria. Kana nĩ mũrandu wega, kana nĩ mũreka atĩa, no gũgũtũra kwĩranagwo mĩaka igana rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Nĩwona arĩa nĩo mendaga kũng'aũrania Gĩthirĩ, gũgũtũra kwĩranagwo mĩaka igana rĩmwe, gũgũtũra kwĩranagwo. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na we ndũrĩ ho kũjaji kĩgongona kĩa Ngai, ndũkinyĩte level ya Ngai ya gũtua cira. Cira wakwa wĩna Ngai, ndũrĩ na mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Cira wa andũ a Ngai wĩna Ngai, ndũrĩ moko-inĩ ma cibũ wa kanitha kana wa bũrũri kana chief engineer. Haleluya. Cibũ nĩ mĩthemba mĩingĩ. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na tũ congratulate mũno Pastor David Mwai na Pastor Daniel Karanja nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai akĩmahotithĩtie gũgĩthoma. Othe magĩthoma mokire makĩnjĩra na magĩthiĩ na blessings ciakwa, na ngĩmera makire na mahithie ũndũ ũcio, mathome na marĩkie. Bwana asifiwe sana. Mũndũ athoma na arĩkia, kũringana na ũgĩ ũrĩa ndĩ naguo wa Ngai, aheagwo promotion ĩyo ĩngĩ. Aheagwo wabici ĩyo ĩngĩ. Ona ũngĩthiĩ wabici ciothe cia thirikari ũthome degree, nĩ ũtwaragwo ikereka rĩu rĩngĩ, ũthome masters nĩ ũtwaragwo ikereka rĩu rĩngĩ. Noguo nĩguo kwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ũrĩa Ngai ekũmwĩhokera na wĩra ũrĩa Ngai ekũmũhe, niĩ ndirĩ mũndũ ngũhingĩrĩria na ndirĩ mũndũ nyũnũhaga ũgĩ-inĩ ũrĩa Ngai amũhete. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega na amũtoranĩrie. Na ndũkarũgame ithenya-inĩ rĩa Ngai rĩa gũtua cira, ndũrĩ ũrakinyanĩra. Arĩa makinyanĩire rekei makinyanĩre, na arĩa magacĩrĩte rekei magacĩre. Ithuĩ tũrĩ o haha twetereire Mwathani, na no tũrathiĩ tũikarĩte thĩ, no tũteng'eraga tũikarĩte thĩ. Ũguo Ngai arathime ciana icio ciakwa cia kĩroho, na harĩa itakinyĩte nĩ njũĩ nĩ mũgũkinya, na kĩrĩa itonete wĩra-inĩ wa Ngai nĩ njũĩ nĩ mũkuona. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ nĩ mũkũruta wĩra mũtarĩ na mũthutũkanio wa iruka, mũtarĩ na ũhoro wa kũgayania wĩra wa Ngai, mũtarĩ na ũhoro wa kwĩyenda, mũtarĩ na ũhoro wa gũtongorio nĩ mwĩtĩo, mũtarĩ na ũhoro wa gwĩtua nĩ mũĩ mũno. Na nĩ ndĩmũroragĩra haraihu ũguo ngona andũ aya nĩ megũthiĩ kũraihu, na nĩ Ngai. Ona inyuĩ andũ a Ngai rĩ, mũtikĩmere congratulations. Thimũ ĩno yakwa ndĩrarehe message sana, ndiramenya kana nĩ gũkũra ĩkũrĩte mũno kana nĩ internet ĩna thĩna. Oh, nĩ ndona kũrĩa thogothire, ona niĩ gĩthire anga nĩ ingĩkũrire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo wĩra ũcio mũrutĩte na gĩthomo kĩu mũthomete kĩromũheithia gĩtĩo wĩra-inĩ wa Ngai, kĩromũheithia gĩtĩo wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ ũndũ ũcio nĩ mwega. Na ona arĩa angĩ megũthoma nĩ ndamerire othe matikaigue mena thĩna, nĩ mathome moke manjĩre atĩrĩrĩ, na mathomere moko-inĩ maya. Nĩtũthomete Sara, nyamũ ĩno yakwa ndĩrarehe kĩrĩa kane ndĩrona tarĩ mĩaka ĩthiĩte mũno. Reke ndore kana ĩkũrehe nĩ ĩtĩkĩra Sara, icio nĩ ya gwĩtigĩra. Good. Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amwĩke wega, na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wa Ngai. Niĩ no niĩ njĩtĩkĩrĩtio nĩ watho wa gĩthirĩ, ti watho wa mũndũ wakwa, kũmũrora mũgĩthoma na kũmũmakĩra kũrĩa mũreka atĩ kũu kũngĩ ndigĩrai. Hallelujah. Na ndikũigua mũndũ ũkũmũhũra, mũndũ ũkũmwarĩria. Na nĩ ndona Wanjirũ wa Njahĩ na Stanley Njeri akiuga, congratulations to Pastor David Mwai and Pastor Dan, glory to God. Wanjirũ wa Njahĩ akiuga congratulations to them, tungatĩrai Ngai mũrĩ njamba, amen. Nancy Kamau nĩ ekũmwĩrĩte Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Wangũi nĩ kũrĩa Turkey, congratulations to them and may God bless you. Jock Rahab, Ngai akũrathime. Jock Rahab, congratulations Pastor Mwai and Pastor Dan, may the hand of God be upon you, amen. Ngai amũrathime mũno mũno. Nĩ ciana citũ na nĩ andũ ogĩ. Niĩ ũkorwo kũrĩ andũ nyonete ogĩ nĩ athuri acio. Kanitha ona rĩrĩa wagerera hatĩka-inĩ, matirĩ moka na ngungo, matirĩ moka na thiri. Magera tondũ ti mĩici. Mũici nĩwe ũgeraga mũrango wa thutha. Mũici ageraga mũrango wa thutha. No mwene mũciĩ ageraga mũrango wa mbere. Haleluya. Ũguo Ngai amũrathime. Na no nyende kũmwĩra ona gĩthomo kĩu gĩtigakinye hau, gĩthiĩ na mbere. Mũtigakinyie mathomo hau, mũthiĩ na mbere. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũmũtindĩka go na kũmugĩrĩria. Gĩakwa ndiagĩthomete kĩrĩa gĩa Carey Francis. Kĩrĩa gĩtahutĩkaga, kĩu twathomete na Njoki Rahab, kĩu gĩa Carey Francis. Na Wangũi wa Teremina we ndirona wĩ ta wĩ wa kĩu gĩa Carey Francis. Na kĩa Nancy Wanjikũ. Acio twathomete nao gĩa Carey Francis. Wanjirũ wa Njahĩ ti wa kĩu gĩa Carey Francis. Aya angĩ andũ a gĩthomo gitũ Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩngũmenya, nĩngũmenya. Ona Nancy Kamau ndirona ta wĩ wa kĩu gĩa Carey Francis. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hey, Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega ona kũmera congratulations, that's enough, na kũmera Ngai amarathime, ũndũ ũcio nĩ mwega, na nĩ njũĩ hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũngĩendera mũndũ wega, ona no wage onawe gũkona wega biũ ĩ, ũrũe mbara ciao ĩ, no ũgĩe na thayũ. Ta rĩu thayũ ũrĩa ngoragwo naguo nĩ wa kwendera andũ maũndũ mega. Ona wanyenjera irima, wanyenjera irima iriku, ngakwendera tuo thayũ. Wenda kũharagania, niĩ ngatira wega. Tondũ ndiĩrĩirwo o maũndũ mega matheri. Rũcinjĩ rũrũ ndakuona ũkiuga amen. Nĩ ũcereirwo nĩ kanitha we. Bwana asifiwe sana. Haya. Tandĩka meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku, na uge na mũgambo mũnene gĩkeno kĩa Ngai. Gĩkeno kĩa Ngai. Gĩkeno kĩa Ngai rĩ nĩ kĩ? Gĩkeno kĩa Ngai kĩndũ kĩa mbere kĩrehage thayũ. Ũngĩenda kũmenya mũndũ ena gĩkeno kĩa Ngai nĩ thayũ ũrĩa akoragwo naguo. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩrehage kũiganĩra maũndũ-inĩ mothe. Gĩkeno kĩa Ngai wandĩke hau, na nĩ tũkwandĩkĩrwo nĩ Sarah. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ twandĩkĩrwo nĩ Margaret Wangari na gĩthũngũ, the joy of the Lord. Amen. Oh. Nĩ ndaca kama ndakena tũkĩrĩha mũigana wa gĩthomo kĩu. Angĩkorwo wĩ 50 ngwĩciria tũkĩrĩkĩrĩa. Njoki Rahab. Njoki Rahab anga nĩ tũmũtigĩte hanini. Haya, Ngai arokĩgocwo. Gĩkeno kĩa Ngai. Ndakwĩra uge gĩkeno kĩa Ngai. Ndakwĩra kĩrehage kĩ? Ta nyandĩkĩra ũnjĩre ndakwĩra kĩrehage kĩ, tondũ ndĩrenda tũingĩre ũrutani-inĩ ũrĩa tũrarutana mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5. Bwana asifiwe sana. Gĩkeno kĩa Ngai. Haiya, nĩ mũĩ gĩkeno kĩa Ngai ti ũndũ ũmwe na ikeno cia mũhuro wa riũa. Ndakwĩra kĩrehage kĩ, ndĩrenda tũthiĩ kahora. Gĩkeno kĩa Ngai ndakwĩra nĩ kĩrehage peace, kĩrehage thayũ. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩrehage thayũ. Tandĩka hau uge atĩrĩrĩ, gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩrehage kũiganĩra maũndũ-inĩ mothe. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩrehage kũiganĩra. Na Sara ũtwandĩkĩre ũguo ndĩroiga haha kĩrĩa-inĩ nĩgetha andũ matikariganĩrwo. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩrehage kũiganĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Ndĩrenda tuoe irio iria Danieli arĩaga. Irio iria Danieli arĩaga. Ũnjĩre atĩrĩrĩ ta mũndũ, tiga Danieli arĩ na gĩkeno kĩa Ngai rĩ, nĩ angĩaiganagĩra thũkũma-inĩ ici arĩaga, mboga-inĩ ici arĩaga. Bwana asifiwe sana. Gĩkeno kĩa Ngai rĩ, wĩ ruo-inĩ, wĩ mwaki-inĩ, wĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ mũno ariũ na arĩ ithe witũ, no thĩinĩ waku wĩna gĩkeno kĩa Ngai, ndũmakagio nĩ kĩrĩa ũrarĩa kana kĩrĩa ũranyua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Nĩgetha tũkorwo nĩ tũgũtoria maũndũ-inĩ mothe ariũ na arĩ ithe witũ, na mbara ciothe cia thamaki, mbara ciothe cia nene, mbara ciothe cia mũhuro wa riũa, no nginya tũkorwo na gĩkeno kĩa Ngai na wĩrute kũiganagĩra gĩkeno-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciria andũ aingĩ marĩ thĩinĩ wa gĩkeno kĩa Ngai. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩrĩ ũndũ ũngĩ na ngwenda wandĩke hau. Nĩ kĩrĩ gũkirĩrĩria. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩrĩ gũkirĩrĩria na nĩ kĩrĩ wetereri na nĩ kĩhotanaga. Nĩ gĩkiragĩrĩria, nĩ kĩhotanaga, nĩ gĩetagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya magĩtungata mũndũ ta, reke tũhũthĩre Danieli tondũ nĩwe tũkĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩake Danieli 5. Andũ aya makĩgiana na thamaki, tondũ Danieli agianire na mũthamaki Nebukadinezaru, akĩgiana na mũriũ Belizazaru, akĩgiana na Kurusu, akĩgiana na mũthamaki Dario. Revelation nĩ yũkaga na gĩkeno kĩa Ngai tondũ wĩna peace of mind, tondũ gĩkeno nĩ kĩrehage thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arandeithirie ũhoro wa gĩkeno gĩake, nĩkĩo kĩrũaga mbara iria nditũ. Bwana asifiwe sana. Na ndũthiraga wĩ gĩkeno-inĩ kĩa Ngai, ndũthiraga. Ndũthiraga, ariũ na ithe witũ ndũthiraga. Wĩ gĩkeno-inĩ kĩa Ngai ndũthiraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndirikanaga mũtumia ũmwe wahurũkire kũrĩa itũra rĩa Kawangware, na ndatũmire Pastor Dan athiĩ arute wĩra ũcio wa kũmũhurũkia tene mũno. Agĩũka akĩnjĩra kũrĩa arwarĩte. Ngĩmwĩra tiga marakara ma mũrimũ ũyũ, tiga. Akĩnjũria ingĩkĩhota atĩa gũtiga marakara na nĩ ndwarire. Ũndũ ũcio ũnjũkĩire na njĩra nditũ mũno, na ngenda kwarĩria andũ othe arwaru. Rekei tũtige marakara ma mĩrimũ ĩrĩa twĩ nayo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũhotana mbara ya mũrimũ ũcio na gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Tũkĩaria nake mũno na tũkĩgiana mũno. Ngĩgeria kũmũthomithia ũhoro wa kũiganĩra. Akĩnjĩra niĩ ngwĩciragia ndoka kũrĩ we ũrute mũrimũ ũcio ũigĩrĩre haha tũwonane haha tũwonane guoyo. Ndanagererio ciugo-inĩ nditũ nĩ andũ. Ndaikarire nake ta mathaa hakuhĩ mana. No mathaa macio mana nĩ njĩraga Ngai ti ma tũhũ, tondũ no maheire ũgĩ ona niĩ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na marakara ma ũndũ ũrĩa me thĩinĩ waguo. Ngwenda kwarĩria ngoro yaku na meciria-inĩ maku na rũrĩmĩ rwaku rwĩtĩkĩre kumbũra na kuga wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Kũhana o atĩa? O ũrĩa kũhana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩkeno gĩkĩ kĩa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, ngĩrũthĩrĩria mũno na mĩena yothe na yumaga rũhuho, nĩ kĩrĩ ũhonokio mwega. Na nĩkĩo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi, ikaragai mũkenete nĩ tondũ wa Mwathani. Ndũnerwo rĩrĩa wĩ mũrwaru ũikarage ũrakarĩte. Ndũnerwo rĩrĩa wĩna thĩna ũikarage ũrakarĩte. Ndũnerwo rĩrĩa wĩ mathĩna-inĩ ũikarage ũrakarĩte. Ĩ nĩ mũĩ nĩ tũkinyĩte level ya gũkena ona rĩrĩa twĩ ruo-inĩ? Nĩ ũĩ nĩ ũkinyĩte level ya gũkena ona rĩrĩa ũhĩtĩirio na rĩrĩa ũrakarĩte, ũrakarĩtio? Nĩ ũĩ nĩ ũkinyĩte ũhonokio-inĩ level ya kũiganĩra, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na ti kũiganĩra, kũiganĩra nĩ ũranyita nĩ atĩa ndĩrenda kuga, nĩ ũranyita topic ĩrĩa twĩ nayo. Kũiganĩra thayũ-inĩ, gĩkeno-inĩ, wetereri-inĩ, tondũ wĩ level-inĩ ya gĩkeno kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mũthamaki atũmanire kũraganwo Nebukadinesaru na andũ arĩa ogĩ moragwo, Danieli nĩ aiganĩrire gĩkuũ-inĩ kĩu. No agĩkorwo ena gĩkeno kĩa Ngai, ena thayũ wa Ngai, ena gũkirĩrĩria kwa Ngai, akĩmenya nĩ ekũhang'ĩra, kiugo gĩkĩ nĩkĩo ngũhũthĩra, nĩ ekũhang'ĩra muoyo nginya wa andũ arĩa matarĩ a ngai ciake, nĩgetha makahonoka na makona Ngai na matũre moigĩte Ngai wa Danieli nĩ Ngai. Gĩkeno kĩa Ngai ũhang'agĩra andũ nginya rĩrĩa kwĩna thĩna. Nĩ aigana momagĩrĩria kũhang'ĩra andũ nginya rĩrĩa kwĩna ruo? Nĩ aigana mahotaga? Nĩ aigana mahotaga kũhang'ĩra ngoro ona rĩrĩa kwĩna thĩna? Andũ aya a Ngai nĩ mahotaga, ithuĩ nĩ tũkũhota? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndĩrakorire gĩkeno kĩa Ngai gĩtirĩ ũiru. Gĩkeno kĩa Ngai gĩtirĩ ũiru. Tondũ Danieli nĩarĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abednego. Ũguo gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩaragĩrĩria ũthamaki waku na nĩkĩaragĩrĩria andũ a ũthamaki waku. Na ndũrĩ wataũkwo nĩ gĩkeno ũkoragwo nakĩo, taũkwo mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wanjirũ atwĩra atĩrĩrĩ, Nehemia 8 mũraini wa 10 rĩ, atĩ mũtikagĩe na kĩeha nĩ gũkorwo gĩkeno kĩa Jehova nĩkĩo hinya wanyu. Amen. Mũtikagĩe na kĩeha nĩ tondũ gĩkeno kĩa Jehova nĩkĩo hinya witũ. Ngai akũrathime Wanjirũ. Nĩ kiugo ona ndigũgĩcirĩtie. Ndigwĩcirĩtie Nehemia nĩ aririe ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha tũhotane mbara rĩ, tamenyeria mwĩrĩ waku gũkoragwo na gĩkeno kĩa Ngai thaa ciothe. Na nĩ tũkũrora maandĩko macio Nehemia 8:10. Tũkũmarora. Tũkũmarora na arua. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũtikagĩe na kĩeha nĩ gũkorwo gĩkeno kĩa Jehova nĩkĩo hinya wanyu. Ta maka mũgũtorania nĩ ũndũ mũnyinyi mũno. Kwaga marakara ngoro-inĩ cianyu, meciria-inĩ manyu, mũkorwo tu na gĩkeno kĩa Ngai. Ũguo gĩkeno kĩa Ngai nĩ hinya. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Danieli atoranirie nĩ gĩkeno kĩa Ngai. Andũ a Ngai matoranagia nĩ gĩkeno kĩa Ngai ngoro-inĩ. Atĩ ona wagerera ruo-inĩ rũhana atĩa, wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndoririo nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa nanja, akĩnjũria ũhotaga atĩa gũtoria maũndũ maya maingĩ. Ngĩmwĩra o kiugo gĩkĩ nĩ gĩkeno kĩa Ngai. Ĩno gĩkeno kĩa Ngai gĩtirĩ mbara na mũndũ. Na gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩrĩ ũũgĩ na ũmenyo. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩrĩ ũhotani. Gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo tũgũtoria nakĩo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩrwo nĩ namba cigana thĩinĩ wa Nehemia 8. Njĩrwo nĩ namba cigana cia hau cia gũtara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kaũndũ kangĩ kanini mũno ayaya, gĩkeno kĩa Ngai gĩtiĩtuaga. Na gĩtirĩ mwĩtĩo. Gĩkeno kĩa Ngai gĩtiĩtuaga na gĩtirĩ mwĩtĩo. Ũguo wona mũndũ na mwĩtĩo ũkamenya ũcio ndarĩ gĩkeno kĩa Ngai. Ona mũtungatĩri wĩna thũmbĩ 4 na mbete cia kũnungĩra. Bwana asifiwe sana. 584 naho ngwetereire. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5. Na nĩtwamba gũcoka na thutha hanini. Nehemia. Kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Na ũhoro ũyũ rĩrĩa ngũthomaga kana ngũwĩciragia, Nĩnguonaga gĩkeno kĩa Ngai Ĩyo nayo yathiĩ kũ? Ĩyo to nĩ yathiĩ bairo rĩ, yathiĩ kũ? Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nake agĩkĩmera atĩrĩ, wĩthiĩrei mũkarĩe nyama noru na mũkanyue indo irĩ mũrĩo, o nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ kĩndũ aigĩirwo mũmũgaĩre rũgai rwake, nĩ gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwamũrĩre Mwathani witũ, o na ningĩ tigai kũigua ũũru, nĩ ũndũ gũkenera Jehova nĩkuo hinya wanyu. Mwathani arogocwo. Rekei tũkenio nĩ Ngai. Na nĩ ũhoro mũritũ mũno tũkĩgĩa na gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ kĩrĩ thayũ. Ona rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka mwaki, ũkũũtoria nĩ gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ona rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka ruo, ũgũtoria ruo rũu nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ona rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka ũgwati mũnene, gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo hinya waku. Ona rĩrĩa wĩ mũrimũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo, ũcio kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ kĩũĩ nĩ ũragaga, kĩũĩ mũrimũ ũcio nĩ ũninaga, kĩna ũira wa mũrimũ ũcio, korwo na gĩkeno kĩa Ngai nĩ ũkũũtoria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Korwo na gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ waigua? Gĩkeno kĩa Ngai gĩtirĩ ũiru, gĩtirĩ rũthũũro, na hitho ĩngĩ gĩtithinĩkanagia. Mũndũ ũkenagio nĩ Jehova, mũndũ wĩna gĩkeno kĩa Ngai ndangĩthinĩkania. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathire harĩa Maĩ Mahiũ, ndathiĩte kũrora mũndũ wathondekaga mĩthĩgi ĩno ya atungatĩri. Na ngĩthiĩ ndamũkora, tondũ nĩ arĩ macini cia gũicũhia wega mũno. Ngĩkora mũthuri mũkeni mũno, gĩkeno gĩtarathira na gĩtarahithĩka. Ngĩmũria etagwo Ngũgĩ, gĩkeno gĩkĩ gĩaku nĩ ũkĩhoyagĩra? Nĩ ũkĩhithaga? Agĩikara thĩ akĩnjũria, ĩ wanjũria atĩa mũtungatĩri? Bwana asifiwe sana. Ĩ we nĩ ũririkanaga gũcokia ngatho nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa wĩ naguo? Nĩ ũririkanaga kwĩra Ngai nĩ ngatho nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa ũkoragwo nakĩo? Nĩ mũĩ ona kwaga kĩeha ngoro nĩ ũbatiĩ gũcokeria Ngai ngatho? Kiugo kĩu nĩkĩo ndoririe Ngũgĩ. Na mbeca iria cia introducirwo cia mbere cia youth nĩ the late Mwai wa Kibaki nĩwe warĩte award ĩyo ta mũyuthi by then. Na agakĩrutithia wĩra mwega. Na Gĩkeno caitani nĩ ageragia gũkĩnyarira na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Gĩkeno kĩa Ngai na hinya wa Ngai no ũnyarirwo nĩ mũtumia, no ũnyarirwo nĩ mũthuri, no ũnyarirwo nĩ mwana, no ũnyarirwo nĩ mũruti wa wĩra, no ũnyarirwo nĩ mũndũ o wothe. No ndũkanareke hinya ũcio waku ũnyihanyihe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ mũgũtoria nĩ tondũ wa gĩkeno kĩa Ngai. Haleluya. Ndũgatũre ũthitĩte gĩthithi na nĩ ũroiga Jesu nĩ mwathani nginya ũhanage ta ũraruta ũira na mang'ũrĩ. Jesu nĩ mwathani nĩ ahonoketie. Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake. Haleluya. Tagĩa na gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo hinya waku. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ gĩai na gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo hinya wanyu. Ona wanyũrũrio nĩ mũiru ũcio mũriganĩtie hau mũrango-inĩ, gĩa na gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo hinya waku. Gĩa na gĩkeno kĩa Ngai. Ona wokĩrĩrwo na njĩra ĩhana atĩa, gĩa na gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo hinya waku. Bwana asifiwe sana. Gĩa na gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo hinya waku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ mwaigua ariũ na arĩ ithe witũ a Danieli a Jeremia matoranagia nĩ tondũ wa gĩkeno kĩa Ngai. Na thayũ mũingĩ. Haleluya. Na nĩ ũĩ na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ nĩ gũkũra tũrakũra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Hĩ, nĩ tũkoretwo twĩkĩrĩtwo irathi-inĩ nditũ na nĩ tũthigithĩtwo meciria maya, no o mũthenya ũgathiĩ ũkĩgimaraga ũkĩgimaraga ũkĩgimaraga. He mũndũ ũmwe ndĩroririe atĩrĩrĩ, ũrĩendaga gũthikĩrĩria Ngai kuma kiugo-inĩ gĩake na gũgĩathĩkĩra, kana ũrendaga gwĩka ũrĩa andũ mareka? Bwana asifiwe sana. Kana ũrĩa andũ maroiga. Ndũkarehe matũhũhũ ma YouTube, ma TikTok, ndũkarehe matũhũhũ ma Google kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Roho wa Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩmũruta ithenya-inĩ rĩake. Nĩ andũ maroiga andũ hĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kiugo kĩega na no kiugo kĩarĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ahasuerusu nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka kwa mũndũ ũgwĩtwo Fasiti. Rĩrĩa andũ marakena mararĩa na maranyua, mwĩtĩo ũkĩingĩra, ũguo gĩkeno kĩa Ngai gĩkĩaga thĩinĩ wa mũtumia wa mũthamaki. Netwaga gũka hĩndĩ ĩyo watho ũkĩrutwo bũrũri wothe, atumia menyihagĩria athuri ao. Atumia mwathani arogocwo. Na arĩa matarĩ na athuri Ngai amahe athuri, na mũtirĩ akũrũ. Inyuĩ mwĩ tũirĩtu twa Jesu. Na ndũgete mũthuri mũtirima atĩ wa gwĩtirimagia nake. Nĩkĩo mũtũgũthithagia thĩ. Mũthuri nĩ mũthuri. Niĩ ndũkũnjĩta mũtirima ngwĩtĩkĩre. Ũgĩkĩnjĩta atĩa mũtirima? Mũtirima ũkĩgũthithagio thĩ tĩri-inĩ, gatarĩ kĩo tũgũthithagio. Kĩu nĩwe mũtirima wakwa ndĩmũgũthithagia o ndenda o ndenda ĩhĩ nĩ mũkugũkwo ciugo imwe mwathani arogocwo haleluya Ngai witũ nĩ mwega arĩa metĩkĩire gũtuĩka mĩtirima nĩ monete ũrĩa magũthithagio nĩ athuri ao na atumia makagũthithia athuri ao tondũ nĩ mĩtirima nĩ ngũmwethera rĩtwa rĩega rĩa kwĩra Ngai kĩrĩa ũkũmwĩtia amen ndũkamwĩtie mũtirima te wa gwĩtirimagia na oya kamũtĩ hau hanyu kau nĩko kamũtirima bwana asifiwe sana mũtirima ũtirimagio kwĩ ndoro gwĩ kĩ ũkĩgũthithagio thĩ ũkĩgũthagũthaga rũgiri ũguo rũite ai nĩkĩo tũhũthagĩrwo wana kwenda wana ni ndũkanjĩte mũtirima ta mũthuri to mũthuri nĩ athuranagia maũndũ nake mũtumia ndagĩtumagĩria maũndũ bwana asifiwe sana Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega mena hinya na ũnene wa Ngai kiugo kĩroiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5 kwanjĩrĩria 7 nake mũthamaki agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ akiuga atĩ aragũri na Akalidei o na arathi a mohoro marehwo moke harĩ we nake mũthamaki akĩaria na andũ acio ogĩ a Babuloni akĩmeera ũũ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩhota gũthoma ndemwa ici na anyonie ũrĩa ingĩtaũrwo nĩekũhumbwo nguo cia rangi wa zambarau na ekĩrwo kĩrengeeri gĩa thahabu ngingo na atuo wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũyũ ti kĩroto gĩkĩ kĩa mũthuri ũyũ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwega ndonire mũigaga mũtirima ai Ngai arogĩtũteithia ũngĩciria gĩkĩrĩ kũndũ gĩkĩhũthĩkaga wega hihi ndikĩũĩ no ithuĩ niĩ ndikwenda niĩ hakwa ndikwenda gwĩtwo mũtirima na ndikwenda mũtumia ũgwĩta mũtirima nĩ tũkwaria ũhoro ũcio hĩndĩ ĩngĩ nao andũ acio ogĩ thĩinĩ wa Danieli 5:8 nao andũ acio ogĩ othe a mũthamaki magĩtonya kuo no makĩremwo nĩ gũthoma ndemwa icio o na kana kuonia mũthamaki ũrĩa ingĩtaũrwo nake mũthamaki ũcio ti Belizazaru aigua ũguo akĩnyamarĩka mũno makĩria athitĩte gĩthithi nao athani ake makĩrigwo nĩ ũrĩa mangĩka gũthita gĩthithi kũminaga nĩ waga gĩkeno kĩa Ngai Bwana asifiwe sana agĩthita gĩthithi athitĩte gĩthithi nao athani ake makĩrigwo nĩ ũrĩa mangĩka tondũ mũthamaki nĩ atũkũyana ũhotani ũkuma kũ ta thikĩrĩria raini ya 10 tondũ nyina nĩ aingĩrĩra ũndũ ũyũ wa mũriũ nyina akĩmwĩra atĩrĩrĩ na nyina nũ nĩ mũtumia wao wa Nebukadinesaru no rĩrĩ nyina wa mũthamaki aigua ũrĩa mũthamaki na athani a bũrũri wake mararia agĩtonya hau hanyuagĩrwo ndibei nake nyina wa mũthamaki agĩgĩitĩka kwaria akiuga atĩrĩ we mũthamaki ũrotũra tene na tene tiga kũnyamarĩka gĩa na gĩkeno kĩa ngoro haleluya tiga kũnyamarĩka nĩ ũndũ wa meciria maku gĩa na thayũ to gĩkeno kĩa ngoro nĩ kĩagĩte thĩinĩ wa mũthamaki kana ũthite gĩthithi mwathani Ngai witũ arogocwo tiga kũnyamarĩka mũndũ wothe ũranyamarĩka ndarĩ na gĩkeno kĩa ngoro ũguo ndũrĩ na hinya wa Ngai na nĩkĩo ũrona mũndũ ũyũ arathiĩ gũcariago na aragũri Bwana asifiwe sana arathiĩ gũcaria ago na aragũri Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Raini ya 11 koiga atĩrĩrĩ, tondũ gũkũ bũrũri waku o ũyũ wathanaga kwĩ mũndũ wĩna roho wa ngai iria theru. Ta igua ũrĩa Danieli aratarĩrio, nĩ mũndũ mũtheru ngoro, nĩ mũndũ wĩna gĩkeno kĩa Ngai, aratarĩrio wega ĩ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ gũkũ bũrũri waku o ũyũ wathanaga, nawe mũthamaki ndũĩ maũndũ maya, kwĩ mũndũ wĩna roho wa ngai iria theru, Ngai ũrĩa mũtheru. Na tũtigũciĩta iria theru, tũgũciĩta Ngai ũrĩa mũtheru thĩinĩ wake. No igua, na rĩrĩa thoguo athamakaga rĩ, mũndũ ũcio akoragwo acaũkĩte ngoro, ũguo arĩ mũtheru ngoro, arĩ na gĩkeno kĩa Ngai, na akagĩa na ũmenyi na ũũgĩ o ta ũũgĩ wa ngai cio nyene. Ĩĩ, ningĩ nĩwe thoguo mũthamaki Nebukadinezaru aatuire mũnene wa ago othe, na aragũri, na Akalidei, o na arathi a mohoro, rĩrĩa aarĩ mũthamaki. Ũguo noguo thoguo eekire, wee mũthamaki ũyũ. Nake mũndũ ũcio nĩwe Danieli, ũrĩa mũthamaki ũcio aatuire Beliteshazaru, nake nĩwe ũrĩa wonagwo e na roho mwega. Ugai ameni. Haru no nginya atorie mbara, ena roho mwega, ena gĩkeno kĩa Ngai, na akagĩa na ũmenyi mũingĩ, na agakorwo arĩ mũkuũku mũno. Ũguo gĩkeno kĩa Ngai no kĩrehage ũkuũku. Ningĩ aarĩ na ũũgĩ wa gũtaũra iroto, na wa gũthimũra thimo, na akagĩa na hinya wa kũrogorana. Haha nĩ hathekagia andũ a Ngai. Haha nĩ hangenagia ndathoma ndĩ nyiki. Danieli arĩ na hinya wa kũrogorana. Haya, ta reke Danieli ũcio etwo, nake nĩ egũgũtaũrĩra ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Hey, Danieli nĩ erwo nĩ arĩ na hinya wa kũrogorana. Ũhoro ũyũ nĩ tũkũũrora na njĩra ya kĩroho, ũmenye nĩ ngai irĩkũ ici iraria ciĩ kanua-inĩ ka mũtumia wa Nebukadinezaru, nĩ roho ũrĩkũ ũraria wĩ thĩinĩ wake, na ũmenye ũngĩaria maũndũ marĩkũ. Danieli ti kũrogorana arogoranaga. Nĩ harĩ tofauti ya kũrogorana na kuohorana. Na nĩ agiririe andũ aya maroganaga makue ona marĩ ogĩ ũthamaki-inĩ wa Nebukadinezaru. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na rekei ndĩmwĩre kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega na nĩ gĩtheru. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ ũhoti. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Mũtumia ũyũ wa Nebukadinezaru arenda kuohithania Danieli na arogi arĩa marĩ hinya. Nĩkĩo arerwo nĩ oĩ kũrogorana. Nĩ roho ũrĩkũ ũraria wĩ thĩinĩ wa mũtumia ũyũ, nyina wa mũthamaki? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndũkarie wĩna roho wa kĩeha, aria wĩna roho wa gĩkeno thĩinĩ waku, tondũ gĩkeno kĩrĩa wĩnakĩo thĩinĩ waku kĩa Ngai nĩkĩo hinya waku. Gĩkeno kĩrĩa wĩnakĩo kĩa Ngai, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩkĩo hinya waku. Na ũigue na ũnyite. Ta rekei ndĩmwĩre, Nĩ tũgũtoria thĩ na ũndũ wa gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ tũgũtoria hinya wa thĩ na ũndũ wa gĩkeno kĩa Ngai. Na mũnjigue. Mũtumia ũyũ erire mũriũ tiga kũnyamarĩka, tiga kũnyamarĩka ngoro, tiga gũthĩnĩka meciria. Nĩ kũrĩ na mũndũ wĩna Ngai ũrĩa mũũgĩ, wĩna Ngai iria njũgĩ. Nĩ kũrĩ na mũndũ mũcaũku ngoro, mũndũ wĩna gĩkeno kĩa Ngai kĩa ngoro. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũcio ona rĩrĩa thoguo arĩ muoyo nĩ amũhũthagĩra. No ũyũ Danieli nũ? Nĩ arĩa marindũrĩtwo, nĩ arĩa matahĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ tũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai na tũgĩe na ngoro theru thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkairio ngoro nĩ mũndũ. Ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahinda maya nĩ ma kũgĩa na gĩkeno kĩa Ngai nĩgetha tũtorie mbara na kũiganĩra maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Nĩ mũkwenda gũtoria mbara ya bũrũri? Tigai kwaria mũno, gĩai na gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ mũkwenda gũtoria mbara ya matũũra-inĩ? Tigai gũtinda mũkĩrakara nĩ maũndũ marĩa mũrona, nĩ maũndũ marĩa mũraigua. Gĩai na gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ mũkwenda gũtoranĩrio nĩ Ngai mũrĩ mabũrũri-inĩ macio mũrĩ? Gĩai na gĩkeno kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aromũtũria. Twakinyia Danieli 5:13. Bwana asifiwe sana. Na no tũkũmenya ũndũ ũcio ũngĩ Ngai ekwenda gũtwarĩria ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Na tũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Tũgũtoria mbara nyingĩ ĩ. Tũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai nĩgetha tũtorie mbara nyingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe nĩgetha ndĩmũtige moko-inĩ ma Ibrahim Musili na Susan Wainaina programu-inĩ ciao. Racũriai imone. Ndaria gĩkeno kĩa Ngai igũrũ ritũ nĩgetha tũtorie mbara cia mĩthemba yothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maruta marĩa andũ aya marutaga kĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩkeno kĩa Ngai. Ĩrĩ sadaka nĩ gĩkeno kĩa Ngai. Ĩrĩ maciaro ma mbere nĩ gĩkeno kĩa Ngai. Rathima andũ aya no marathimĩre wĩra wa moko mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Malaki 3:10, Jehova mũnene wa ita ekuuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe, mũũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Ta ngeriai ũguo, muone ũrĩa o na niĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera, kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona, no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo.